Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Samidoh uria uri guku bururi-ini ni athiete na mbere kunyugutirwo ciugo ni arumiriri ake hamwe na arumiriri a Eddie Ndiritu thutha wa Eddie Ndiritu gukorwo agipost mbica na mubiraru muthungu wa kuria USA, na Samidoh ni agikorwo agikinyirwo ni ndumiriri iria araikirio ni arumiriri ake na arumiriri a Eddie Ndiritu, na ndanakorwo agite mahinda ni acokia hau na uria agikorwo akiandika atuma andu aingi mone taraigwa uru na andu aingi makorwo magikura maitho na magithua mutwe. Mamake Collins ni fan wa Eddie Ndiritu na Samidoh ni akorwo akiingira comment section cia Samidoh na akorwo akimuria kana ni onire gabica karia mundu wake niwe Eddie agikorirwo agiikia. Samidoh, niliona mtu wako na mtu, na Samidoh ni akorwo agikinyirwo ni comment yo na akorwo agicokeria mamake Collins na akorwo akimwira wakwa ameonekana na watu 10 na hujaona. Samidoh ni agikorwo ageikirio ciugo thutha ucio ni arumiriri ake makimwira kuwe mpole kuona ni akinyitwo ni tu message tu twati Eddie ni ekirite mbica na mundu ungi. Eddie Ndiritu ni arathie na mbere na vacation gake kuria USA kuria akoretwo akihe andu update ta update ino ya muthenya wa ira iria agikorirwo agikira na mwanake umubiraru muthungu wa bururi ucio akiri wa USA. Make sure ni turn on your notification na subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching. Tucamanie in our next one.